Thabarĩ ya ihinda rĩa mĩaka ĩnana thukuru-inĩ cia mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩrirwo gaturumo nĩ arutwo a kĩrathi gĩa kanana mwaka-inĩ ũyũ arĩa matirihire kĩgeranio kĩao gĩa kĩrathi gĩa kanana makĩrĩkia na kĩgeranio kĩa ndini na social studies. Minista wa gĩthomo Amina Mohamed ũrĩa ũgwĩkinyĩtie thukuru-inĩ itiganĩte mwena wa Dagoretti na Kawangware o ũndũ ũmwe na njera-inĩ ya atumia ya Lang'ata nĩ augire kĩgeranio kĩu kĩrarĩ na waragania kuona thirikari nĩ ĩrakũrire maitho harĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ ũici wa kĩgeranio ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. As we promised the country, we have confirmed that the KCPE examinations were not leaked at all. All candidates were able to see the contents of the examinations once they were opened by the relevant officials, the supervisors, at the start of each paper. No na gũkĩrĩ ũguo kamweneni ka igeria rĩa gũtabania ũici wa kĩgeranio kĩu gatinaga kwĩyumĩria mwena wa Narok kũrĩa maratathi ma kĩgeranio marambire kũra na njĩra ya kĩriga, minista akiuga ekwĩrwo nĩ marĩkĩtie gũikio ngono. At Olanamuka Primary School in Narok, examination materials went missing on Wednesday, although we moved fast to ensure all the 17 candidates at the center sat the examinations. The case is now in court in Kisii and Migori. Our strict vigilance helped us to net two people who were seeking to impersonate candidates. Ihinda-inĩ o rĩu Amina nĩ augĩte kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrambĩrĩria kiumia twerekeire o nakĩo nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ na ũigĩrĩrĩki kuona thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ cemba makĩria. I again wish to ask them to extend their helpful hands to KCSE that starts next week, next Monday. As I wish the candidates the best, I must ask them to learn from the just concluded KCPE that the examinations will not be leaked. Kũringana na Amina, gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ o ta mwaka mũhĩtũku nĩ megũkorwo makĩgĩa na mĩeke ya kũingĩra thukuru-inĩ cia sekondarĩ mwaka ũkĩte. Thabarĩ ndaya ĩragwo yambagia na ikinya rĩmwe na kũrĩ arutwo aya ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ya mĩaka ĩnana magĩthagathaga gwĩka kĩgeranio kĩrĩa kĩrĩkire mũthenya wa ũmũthĩ magĩtanya gĩcunjĩ kĩa 100% nĩ gũkorwo gĩkĩingĩra kĩrathi gĩa form 1 mwaka twerekeire. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.